I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mulegado wa Ngai hamarĩtwa makwa njĩtagwo KELVIN AMOS kuma Baruthi TV. Ngoragwo ndũgamĩrĩire gũkũ kwa Baruthi Studios as the head of departments. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ arĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra gũtũhe mawĩra ma live streaming, gũtũhe mawĩra ma advert na maũndũ mangĩ maingĩ, ona gũteithia arĩa matakoragwo meho mũno. Ihinda rĩrĩ rĩa Christmas na ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ ici ci haha, nĩ ngwenda kũmũhoya atĩ nĩ mũgũteithia andũ arĩa matarĩ, nĩ mũkũmanyitĩrĩra onao, na ngauga mone arĩa mũrathimaga. Ndamwendithĩria thigũkũ njega ĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai, mũthiĩ thayũ na mũgacoka thayũ mawĩra-inĩ manyu. May God bless you so much. Nawapenda sana. Merry Christmas and a Happy New Year 2023. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.